Gudaini uthio wakora arimi mena mathina ngurani tugathi tukamera mathina maria magerera na hingo tugacoka tukamahe anja ya mathina maria menamo thaici andu ni kuhanda marahanda ni mirimu iriku kanaga na andu marikia kuhanda tari ko tuhandite kiri mweri ucio rathirire koguo irio cie mweri umwe mugunda ni mirimu iriku kana ni tutambi turiku tugiaga mimerere mihande thaici arimi marahandire na nemeru na thutha wa kuhanda ni makona mathina maingi mathina wa mbere ni ta murimu na thini wa mimera gukona mirimu ngurani kwi mirimu tuga iraho ni bacteria ni kuri mirimu tuga iraho ni fungal na ni kuri mirimu tuga iraho ni virus thini wa mirimu no yothe ukora murimi riria ari mare mu ndahota kumenya ni murimu uriku urakorwo ukimithina thini wa mugunda wake tawo tungirwa mirimu riria tuga mirimu ya fungal ukora murimi oko ni ta nyanya kana meloni riria handa thini wa mugunda wake ni acoka guthi hathara muno gitumi ndahota kumenya ni thina uriku urakorwo thini wa nyanya ciake na thini wa mirimu iyo taru no twari uhoro wa murimu witagwo powdery mildew ni kuri murimu twitaga blight na ni kuri murimu twitaga rust murimi angihota kumenya kana kiria mirimu iyo ri inyitaga mithemba iriku ya mimera twina ta nyanya twina miciri twina kindu ta ngojeti twina kindu ta hoho waru na indo nyingi iria arimi makorwo makirima riu murimi wathi mugunda-ini wake ni ukoraga kwina thina umwe tugaga taru thina wa murimu twitaga powdery mildew murimi mildew ni ndo powdery mildew ukoraga murimi thini wa mumera wake ahanda ta nyanya kana ringi ta meloni thini wa mathangu ni ona ina tunyamu twitaga spores twa white na tu spores twa white ni tuhota guspread muno riria kwina heho kana riria kuraura koguo ni wega murimi thini wa mugunda wake athi ona tunyamu twa white to tuga ni wega muneke kindu gitagwo scouting athi amenye kuthina kwina thina wake thini wa murimu thini wa mugunda wake na acarie dawa ikuhota kugitira thina ucio ni kuri dawa cia kuhonia na ni kuri dawa cia kurigiriria koguo nduga ni no njigwa kurigiriria ni kwega ukira kuhonia niguo maugaga ndu wagirie kuhura ri tanu tiga no handa mbembe ni cenjia gukura kana nyanya ni cenjia gukura ugwiciria atia ni gukorwo na iyo mildew urigetha uhure kana ugweterera wone ni igwe ni ibaniagia kana ni ri mundagire gwiciria ahure dawa tuga murimi ni afate gwika kindu gitagwo scouting scouting ni guthi gucera kura thini wa mugunda wake na riria acera thini wa mugunda wake agathie kuona mathina maria marakorwo makiaffect mumera wake na riria athie ona ringi kuna mumera umwe kana tondu cianjagia handu hamwe ringi no athie ona mumera wa mbere wake then ugathie spreadete kanyita mugunda mugima urere athie ona sign iyo ya kindu tweta powdery mildew kana athie ona twaiti thini wa rungu wa malangu ni wega athie acaririe dawa muthemba wa sulfur taru thini wa tuga chemicals kuri dawa itagwo microlyo ihuragwo na yenda kuhurwo mumera waku utarutite kiro utarutite kiro itonya mutoto enya muroro ajira rukumburo rwa hwa kiro gioka rwa mildew rugioka utarutite kiro guhurari tugo ndo ambere ke scouting tuge murimi ni ahanda ngira mahandite na nemeru athio na kwina thina ucio wa powdery mildew na tugo no nginya arore kindu gitaga population ya mimera istikite ni ndwaru angithira ringi ni muno mera umwe kana iri niguo fati kwaje kukora dawa ya kurigiriria na tugo ni wega muno ahure dawa iyo mumera waku utarutite kiro tondu ni kona tugita side effects ukorwo ni kuithia kiro no ni kuri dawa ingi tuga ni kuri ya kuhonia taru thini wa tuga chemicals na huthira dawa tuga tuga epox ni kuhota kuhonia na no ahurithia kwina kiro ha ni ahidiga kwina kiro he ni hidiga inaguo gwaiki karanga wone ru murimi agirie kumenya atia thaici ni kwarwaru kana mimera yakwa ni yarwara mundu ahuraga dawa ya ikuhutia mumera ai kana ikida kana ikuhutia tiri kana ntiri mundu ahuraga no menyaga ati kuhura dawa ya tiri kana kuhura dawa ya mumera gwo mwenyewe tondu ngine marali tondu ndeto tukaginya horo wa iria iria tondu ndahura taru dara wakwa imuria ni mildew ri joke he ngombe thara ucio ri iria ri joke thie ndire kameri thie kuria chemical ya iria ini riu mundu ta macini mundu twaririe munya wa muthe okay indo ici turahura thini wa mimera dawa ici tuga thumu na no wega murimi observe kindu gitaga PHI ni kindu kimonimoni ndio wakuga post harvest interval kana harvest interval ni kugatia kahinda kare murimi fati gwikara nigetha athi agethe oko ni ahura dawa agethe nigetha ahote kuria kindu kiu na gitiga muthukire taru dawa ka itaragiro kahinda kaigana atia dawa ikona kahinda ka ngurani na thini wa dawa iria ciiloko ukora kwi dawa ikona ringi PHI ya thiku imwe ni kuri ya thiku igiri ni kuri ya thiku inya na ni kuri ginya cia thiku kibao ko murimi ni wega muno riria agura dawa oharera agura
angihota no wega mbe urie kindu kiu turega PHI orie kirera huthira ni gya kahinda kaigana atia ndire kwandikitwo ngathiti-ini ati uhoro wa iria riria turanywa ria bagiti rina nginya aflatoxin nayo ni ndu aflatoxin no tuge ni ta germs ikoragwo thiini wa especially kindu gikotari kiumwega taruta bebe niko na aflatoxin urimire yagetha athi guciumire igakorwo rigiti no maega no riu ukora ringi arimirire mathondekirwo ng'ombe ringi ni veterinary andu madagitari ma ng'ombe athi athecerwo ringi cindano kwi cindano bati kwira iria riu wakama ndubati gukorwo ni wa ureitethi na ona ndubati gwe nginya gacau ringi muthenya mukana thiku igiri kono wega ringi murimi ndaire ya huthira nikio tuga ministry ya ngirigaca niko kindu gia bata na arimi ingi ukoraga ringi service icio ringi matihota ni free matihota guthi guciuthira no wega ringi uthi ukore mutaramu ringi wa ministry ya ngirigaca tondu me acio tugiga merirhoya na tuga service yao ni free wathia mukora no athie murie for example koneta riu ni da fulani ahura rira mumera wake kana ni mume uri ko fati ko ni ahura thini wa mugunda wake na hote kumenya ni da muthemba uri ko na guthi ko na gitukire okuo andu atuige chemicals taruhe mundu raiga tuko dawa imwe nyonaga ati ona yahurwo aigwe guikara muthenya umwe kone tutangihonia murimu kuri ali nyokona mentality iyo ati uri dawa ina kahinda kanini kuma rĩrĩa rĩngĩ ahũra nĩgetha agethe agakorwo akiuga atĩ ndayo ndĩ na hinya no ũguo ndũkoerwo ndũ ũrĩa kũrĩ kĩrĩa ndawa ici ciathondekwo kũringana ũrĩa yahũrwo thĩinĩ wa mũtĩ ikaraga he kĩndũ gĩtaga residue residue nĩ rĩngĩ yahũrwo kwĩ ndawa cingĩ yatuĩka exposed kũrĩ ũtheri ũkoraga ndawa ĩyo rĩngĩ nĩĩrathira kahinya kanini na ũndũ mũrĩmi angĩrĩa kĩndũ kĩu okorwo nĩ ta iembe kana rĩngĩ okorwo nĩ ta spinach kana okorwo nĩ mathukuma ndĩngĩhota gũmũthũkĩra kwenda ici gwĩta folia koguo wahũra folia rĩ ingĩra mathango-inĩ na ĩkagucio nĩ mũmera koguo ingĩra nginya mũmera thĩinĩ koguo nginya itunda nĩ rĩkaingĩra ndawa ĩyo folia nĩ irio kana rĩu ngiuga nĩ ndo icio nĩ irio folia nĩ tũirio koguo nĩ ndaiga supplement koguo nĩ kũrĩ ndawa ingĩ cingĩraga na njĩra ta ĩyo ya folia nĩ kũrĩ ndawa tugaga nĩ systemic systemic ni kuga ndaire wahura thini wa mumera waku ukoraga wamihura mathango-ini ni hotaga gutambio ringi thini wa itunda-ini thini kana gutwarwo thini wa miri kana thini nginya wa ihũa-ini nigetha hote kurũa na thina uria wiho thini wa mumera waku na riu itunda riu ndakiria ritigukĩnjĩka atĩ niho ndĩrauga haha ũndũ wa harĩ kĩndũ gĩa bata mũno na tũkĩo twĩho tweana information kũrĩ arĩmi ndawa no nginya observe kĩndũ tũrenda PHI interval atĩ wathi wahũra ndawa itunda rĩaku wĩrĩ tũikare thikũ ithano tudwa thikũ ithano itarĩ thiru tiga kũrĩa itunda rĩu na andũ mahũraga biacara nĩ marĩ kaũndũ ndarehero kuma mũndũ mũrĩmi ahũra na kũrereho haha thoko-inĩ no gũthiĩ ngũthiĩ ngũrani ingĩmenya atĩ itunda rĩu rĩtinathambio wega kana rĩtinetererwo kahinda gakinye rĩu hau nĩho tũkorwo twĩna thĩna nĩho rĩu challenge ĩrĩkorwo ĩho tondũ mũrĩmi nĩathiaga nginya agathambia itunda rĩake na agoka akarehe thoko na mũndũ agatuĩka wa kũgũra na ũgatuĩka wa kũhũthĩra na rĩngĩ ndawa ĩrarĩ systemic koguo ikorwo ĩno ĩtagwo atĩ ĩno ya kũgwa ithango-inĩ tuote ona no ũthambie hwainĩ no kũrĩ ndawa tuga nĩ contact ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra na kũhutia ĩkorwo na knockdown effect ĩkorwo rĩngĩ thĩinĩ igũrũ wa ithangũ na nĩ kũrĩ ndawa tuga for example thĩinĩ wa tũtambi tuga nĩ sucking pest ĩrĩa ĩgucagia tũmaĩ wahutia tũmaĩ koguo ndawa ĩrĩa wamĩhũra nĩ ndawa ĩkũhota kũingĩra thĩinĩ wa mũtĩ thĩinĩ na nĩcio tũrarĩria ũhoro wa systemic gwĩ tũnyamũ tũgiaga andũ nginya nyũmba nginya rĩu ona to nginya mũgũnda nginya nyũmba tũtambi thigiriri gatagathiria gatarathira kau na kũrĩ mũndũ ndagwĩka atĩa na ndũkahũthĩre ningĩ kĩndũ gĩgũcoka ningĩ kĩhurutwo gĩkore mwana arĩo kana ngui ĩhũthĩre ndawa ĩyo ĩrĩe okay kĩndũ ta thigiriri thĩinĩ wa mũgũnda thĩinĩ wa mĩciĩ ciũkaga rĩngĩ kũrĩa cukari kana kũrĩa irio wĩitangĩte thĩinĩ wa floor ũndũ wa mbere no make sure mũgũnda thĩinĩ wa nyũmba yaku gũtirĩ na kĩndũ ta cukari kana harĩ cukari ũrĩa nĩ ũkoretwo wĩka contain kega na nĩ kũrĩ ndawa ingĩ mũndũ akĩhũthĩraga nĩ ũndũ wa rĩrĩa ũraka nyũmba waitĩrĩria kũrĩa thĩ nĩgetha hote kũhũrana na tũnyamũ ta tũu ta thigiriri na nĩ kũrĩ nginya ingĩ cia nyenje ĩyo nĩ nyenje koja nyenje ĩgiĩte andũ aingĩ mũno nyenje na ngũngũni ciĩkuona andũ iguaga mũndũ agĩũkĩra kĩroko arĩtwo mũno thĩinĩ wa mũgongo tarĩu thĩinĩ wa tuge chemicals nĩ tũrĩ ndawa twĩtaga acrylic no ũmĩhũthĩre nĩ ũndũ wa ngũngũni ũkoraga arĩmi ũkora mũndũ rĩngĩ arakomire ũtukũ ararĩwe na magukuru na nĩ wega mũno agerie ningĩ ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ indo ta icio okorwo nĩ ta ngũngũni ciũkaga nĩ ũndũ wa gĩko tondũ kĩrĩa kĩratũma ndĩrenda twarĩrie ndawa ici ciothe mĩrimũ na tũtambi tondũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno nginya ĩrahutia andũ na ĩkahutia mĩmera na ĩkahutia nyamũ na ĩrĩa ĩcenjetie gũcenjetie kahinda kũringana na mahinda na ĩkarega nginya kũigua ndawa nĩcio tugaga nĩ developer resistance no developer resistance no gũkorwo wahũra ndawa mũrimũ ũcio kana gatambi kau gatiraigua no arĩmi kĩrĩa mekaga nĩ kũhũra underdose
ukahura ndawa githimo kinini tarwero origie na demo karigia na ndo igire anugo mekaga taru murimi onaga rengi mugunda wake taru tule sample kindu itaga drips agia kona mugunda ni tutambi tukoragwo tuiru tuceke tunini muno umenya aca umenya acid drips to hana tia akorwo gekairo nini na ko rungu wa malango kana haria koneta gitunguru ungithio tagani gitunguru ugurore hau thiini ni gukona hau thiini ugaga ukamuno le kwino ugwari ni ugwati muno tondu tuga no gathuki mimera yaku na kiwango kimwe kia iguru muno ruka drips muda kagatia rumenyeru ahura da tondu gatiku kingira gitunguru hau thiini kanye kavera kauta kagunyu kauta ari horo wa drips he ndawa ciho thiini wa thoko na nicikoraga na ingĩ na tichai tuge ya ndiko nini na thiini wa tuga chemicals ni kuri ndawa ta Twigais ndawa itarĩ nungi tondu arĩmi nĩ mahũthĩraga ndawa nungi makauga ahũtũkĩra hau ndĩraigua mwĩrĩ wake mwe akoiga rĩngĩ nĩ aturwo mũno nĩ kĩguũ nĩ ũndũ wa mũnungo wa ndawa na gũtuĩka nĩ twendaga kwĩra arĩmi rĩrĩa ũrahũra ndawa reke wĩkĩre nyamũ cia kwĩgitĩra nĩ twĩtaga spray gears akorwo nĩ ekĩra goggles angĩ mena half row na wĩkĩre nginya gloves cia moko nĩ hote kwĩrigĩrĩria rĩngĩ tũrauga ndawa nĩ thumu na rĩngĩ cia gwĩtĩkĩra kana wahuhia no ikoinaga thĩna koguo ndawa twetha Twigais uthime mĩuci 10 thĩinĩ wa maĩ ma lita 20 na ndauga maĩ ma lita 20 tondu ũkoraga arĩmi wa mĩroho wa mbombo nĩ kũrĩ cia lita 5 kũrĩ cia lita 10 kana 15 kana 20 nĩ wega mũrĩmi athime maĩ thĩinĩ athime ndawa ĩyo mĩuci 10 thĩinĩ wa maĩ ma lita 20 athiĩ ahũre mũmera wake na ahũra thĩinĩ wa mũmera wake akĩ-observe kĩndũ tũreta THI no nĩ ngigĩrĩria andũ nginya kũrwara nĩ ũndũ na nginya cancer ĩyo nĩyo tatiro horo utiganu wa pesticide na icingi njigwa we pesticide kwenda muta pesticide kuigaga mwitaga ngatia ni mithembe ko pesticide ni kiugo general no taru tutambi tutagwo insect pest ni kuri dawa muthemba wa insect pest na turauga ni kuri cia systemic na ni kuri contact systemic ni yagia thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ igathii thĩinĩ wa ithangu igathii thĩinĩ wa mahũa igathii thĩinĩ wa mĩri na igathii thĩinĩ wa stem nĩ kauma nĩ yumaga tondu ũrĩa ũmbĩtwo nĩ kahini to ũrĩa ona mũndũ arwaraga nĩ ũthiĩ ũkahũra ũgathiĩ gathecwo cindano nĩ ndagĩtarĩ ndawa ĩyo ndĩikaraga kahinda kanene thĩinĩ wa mwĩrĩ naguo mwĩrĩ waku nĩ ũmbĩtwo ũndũ ũkũhota kũruta gĩko kĩu na rĩngĩ through gũthigina ũkora rĩu naguo mũmera ũrĩa ũmbĩtwo waikara kahinda kau wĩrĩtwo ndawa ĩkorwo ĩthiĩte coka thĩ na ũngĩrĩa mũmera ũcio ndawa ĩyo ndĩngĩgũthũkĩra ici nĩcio tũrauga ũhoro wa ndawa ciĩtagwo insect pest na ũhoro wa tũtambi na no ũcio ũngĩ nĩguo tuga nĩ kũrĩ ndawa tuga nĩ fungicide icio nĩ cia kũrũa na mĩrimũ ta arĩmi metaga mĩrimũ wa heo mbaa kana ingĩ ngũkauga mũmera wakwa nĩ mũrwaru mũrimũ na nĩ mũhohu ndakoa na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga mĩrimũ wa bacteria mĩrimũ wa virus na ũrĩa kĩ virus mĩrimũ wa ndĩgĩkorwo na ndawa mũrimũ wa virus rĩu wĩkagwo atĩa wagĩa nĩ ta mũthemba ũrĩkũ twĩtaga leaf curl ukora na arĩmi mũno nĩ makoragwo itirĩ kũnjaga ũguo ndũti ndũngĩka rĩu yarwara tuga no kũmenya weherie thĩinĩ wa mũgũnda waku no kĩrĩa tugaga ũngĩhota kwĩgitĩra kĩrĩa kĩrehaga tondũ virus tuga nĩ gũtransmit nyamũ karĩa gatambagia mũrimũ ũcio na mũno no tũtambi tũciĩtaga vector ũngĩhota kũmenya nĩ vector ĩrĩkũ ĩrahota gũtransmit mũrimũ ũcio na mũno tuga nĩ kĩndũ ta white fly kĩu nĩ twĩburuta tũrĩa twa white ũthiaga mĩgũnda-inĩ okorwo gwakura hotũkĩra nyanya-inĩ kana mĩciri-inĩ kwa twa white twambuka nĩ twĩta white flies na kĩndũ gĩtagwo thrips na aphids ũkĩhota gũkontrol icio nĩ ũkorwo wĩrigĩrĩrie gũspread kwa mũrimũ ũcio ya virus haya mũndũ gĩtwo Joyce kuma Naikuru aranjĩra atĩ Orikimia Gĩthiru arahũrire waru ciake ndawa ya kũgirĩrĩria rate na early bright no rĩu waru ciake nĩ ũreka ta ciĩrĩ ũndũ waru ũndũ wa mbere gũtugia ũhoro wa scouting na mũrĩmi nĩ kũrĩ ndawa cia kũrigĩrĩria na nĩ kũrĩ ndawa cia kũhonia ũngĩgathiĩ wone mũgũkono waru ũhoro nĩ ũhoro wa waru nĩ ndwaru already ũbatiĩ kuoya ndawa ya kũhonia ĩrĩa ũkũhũra ĩhonie ta ndawa twĩtaga Twigaradril ũthime gram 50 thĩinĩ wa maĩ ma lita 20 athiĩ ahũre na acokere thutha wa kahinda ga thikũ 7 nginya thikũ 10 nĩ ũkoraga mũrĩmi athiaga kũhũra ndawa ya kũrigĩrĩria na hingo arabatara ndawa ya kũhonia rĩu ĩno arahũrire nĩ ya kũrigĩrĩria na rĩngĩ mũrimũ warĩ mũingĩ rĩu already koguo ahũre ndawa ya kũhonia ũndũ ũngĩ arĩmi mekaga nĩ kwaga gũcokera ndawa nyingĩ wĩragwo ũcokere rĩngĩ kahinda ga thikũ 7 kana thikũ 10 especially cia mũrimũ wa barafu kana hayo hayo njĩra ndawa ya kũhonia macunga magĩtambwo nĩ mũthigiriri nĩ ĩrĩkũ nĩ kabute
okay macungwa nĩ matambagwo nĩ thigiri na makahana kinyumu kĩa black kuona dawa no ahũthĩre dawa mũthemba wa systemic na nĩ ũthĩ troga no ahũthĩre dawa ĩtagwo Twigais athime misi 10 thĩinĩ wa maĩ ma lita 20 tara kĩtuge yaingĩra rĩu icungwa rĩtikũgĩa nyamũ ya systemic tondũ ndikĩra kĩramakia nĩ dawa ici mugaga nĩ kaba contact gũtirĩ dawa contact ĩngĩingĩra matunda dawa ciku contact dawa contact ni kuri dawa ta dudubin thĩinĩ wa Twiga chemicals no hũthĩre dawa ĩgwĩtwo Catherine wa mĩhũra ĩna thikũ ĩmwe tondũ ndĩrayũria atĩrĩrĩ no mũhaka njĩkĩre dawa ĩkũingĩra nginya mũtĩ nĩgetha icoke ime matunda-inĩ githĩ mũndũ ũcio atĩkũrĩa itunda rĩkorwo rĩtinarehwo nĩ mũndũ ũrĩa ũramenyaga ũrĩa areka ndikũrĩa na rĩingĩre mwĩrĩ rĩu hau nĩho tũrauga mũrĩmi rĩrĩa arahũra dawa ambe yũrie kĩũria dawa ĩno ĩgũikara kahinda kaigana atĩa tondũ nĩma ũguo nĩguo andũ mekaga andũ mahũraga biacara mũno agathiĩ akahũra dawa yake tuge nĩ ta icungwa rĩu kana rĩngĩ ona spinach kana mathukũma acoka agateng'eria thoko agathiĩ kendie koguo nĩ wega mũno rĩrĩa ahũra dawa na tũhũthĩre obici ya ministry ya ngirigaca tondũ ũkoraga rĩngĩ andũ tugaga maroraga nĩ kwaga ũmenyo athiĩ orie kĩũria gĩkorwo na kĩũria mũthemba wothe Francis Jwaroria Njoroge na Mũgandi Githĩkai mababaĩ nĩ maroma mũno thikũ ici thutha wa kũhanda thĩna ũgĩkorwo arĩ nĩ mũigĩte andũ makiuga mababaĩ nĩ maroma mababaĩ nĩ mafectwo nĩ mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ na no korwo mũrimũ wa mbere ta powdery mildew athiĩ ũrore kana thĩinĩ wa rungu wa ithangũ nĩ ũkuona tũnyamũ tũu twa white sport twa white na athiĩ ona nĩ sport twa white no hũre dawa tweta microlion na akorwo chonjo haya nĩ kũrĩ dawa ya kũraga huko dawa cia kũraga huko nĩ kũrĩ na nĩ kũciĩku kĩrĩa ciendaga rĩrĩa ũramĩkĩra tarĩ kwĩ dawa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa Twiga chemicals rĩrĩa ũramĩkĩra harĩa irima-inĩ wambe wenjenjurie irima hanini na rĩngĩ no wĩkĩre nginya tũmaĩ tondũ wekĩra tũmaĩ huko kĩrĩkaga nĩ kũgũkayũkaga kwĩna tarĩ kũrĩa ũrora acoke ekĩre dawa hau thĩinĩ ekĩra hau thĩinĩ acoke akunĩke yakwĩra na kũndĩ gũkĩtũre kana ndĩrĩ thĩna akua tĩri nĩ thumu eni Kamau Jabeno na kwanyu niko kwaja gwitũ nĩ harĩa Murang'a ha handũ hetagwo Mũrandi harĩa Kahatia Jabeno ya Mũrang'a no igũrĩa ya twĩra kwanyu nĩ gwatikore andũ matega huko nĩ kwari ndio ikilio dawa gakwĩra na kũu gakwĩra na kwĩna wayo gathira nĩ kĩrĩa kĩama kĩarĩ na nĩ rwanjũrĩtie kĩrĩa kĩu na nĩkĩo igwa ndakũrĩria ũhoro wa dawa ĩho ĩtagwo systemic ĩtĩ kaingĩra mũtĩ thĩinĩ na ĩgacoka ĩgaspread kwĩ matunda gacoka ũkareherwo itinda rĩu hau goko karĩa nĩ ũgwati mũnene nĩ ũgwati na iria ningĩ ng'ombe ĩgathecwo cindano rĩ mwene akerwo akame iria rĩu waite thĩ agakama agekĩra cuba ũkagũtwenderia na agĩrĩirwo gũtwenderia thutha wa ihinda rĩigana atĩa ng'ombe ĩyo yakwo atĩa kũringana nĩ dawa mũthemba ũrĩkũ ũrahũthĩra nĩ kũrĩ dawa igua mũrĩmi abatiĩ gũita iria rĩu rĩngĩ thikũ ta 3 kana 2 na kũrĩ nginya mũthenya ũmwe na ndakahe gacaũ ĩrĩa ya matunda na mboga na thũkũma na indo ta icio icio nacio tũrauga kwĩna dawa for example tarĩ kwĩ dawa cia PHI ya thikũ ĩmwe cikwo thĩinĩ wa thoko thĩinĩ wa Twiga chemicals nĩyo tũreta Catherine na nĩ kũrĩ dawa ta Twigais ya thikũ 4 ũndũ wa mbere nĩ mũrĩmi akwambia athome dawa ĩyo akũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ tondũ dawa ciĩkuo na nĩ nyingĩ no kĩũria gĩbatiĩ gũkorwo kumana mũrĩmi agĩcokeria nĩ arahũthĩra dawa ĩyo kwagĩrĩire tondũ dawa nĩ thumu na rĩu inyuĩ mũrĩ ta athondeki hihi na nginya endia a dawa ici rĩ nĩ mũgĩa na ihinda rĩa gũthomithia arĩmi maũndũ macio ũcio nĩguo twĩkaga na tarĩu mũthenya uma handa thiĩ gũkora arĩmi mwena ũrĩa wa Garissa Road twĩna group nene ya arĩmi na ũngĩona kahinda no ũke Thank you. Asante sana mudogo Tony Nicholas. Nitwake na muno nire wathomithia ndio ndigirinde makiuria ciria nyingi muno na ici ni ngwenda umacokerie na njira nigu kutumira ciria ici nigetha umacokerie kama maroria dawa yako hoa kwa nyanya neri kutondu ageretia karemwo ucio mutaramu uhoro wa igunyo iraria bebe imugunda dawa itaragira magi kuria melon irario sita melon fly ciekuo siku ikora igi nĩ hina mũthemba wa igi igathiĩ gatheca karima melon ge kanini na yale solo nĩ yafuta ĩyo nĩ yathira tareke tũcokerie kĩu kĩa nyanya tondũ mũrĩmi ũcio nyanya kũhoha nĩ rĩkũ tondũ ageretie mũno etagwo Wambui kuma Nyeri nyanya kũhoha tuga nĩ mũrimũ twĩtaga wilting wikona nyanya nĩ hawa nĩ yakwa na mũrimũ ũcio naguo tuga yaingĩra batiĩ kumunya weherie thĩinĩ wa mũgũnda waku completely yahoha although nĩ kũrĩ njĩra cia kũrigĩrĩria ũtaingĩrĩte nĩ kũrĩ dawa mũthemba tarĩ wa Twiga chemical twĩtaga carbendazim athime misi 20 thĩinĩ wa maĩ ma lita 20 atukania na dawa mũthemba wa blue copper tumĩtaga vitira athiĩ ahũre ana atahandĩte no eke kĩndũ gĩtagwo drain ũhũre tĩri athiĩ ahũre harĩa tĩri tuge nĩyo fertilizer yake nĩyo thumu before ekirite mbegu harĩa tĩri-inĩ athiĩ ahũre wega ahehie wega acoke ahande acoke korwo nĩ acoke na ndwari 14 nyanya ndikahoha ĩyo nĩ yarigĩria thĩna ũcio haya itomoko nona itomoko kũgĩa kĩgunyũ thĩinĩ ithiendaga narĩo target rĩrĩa mũtĩ waku waruta kĩro
tondu india ikwaniye kiro ginya maembe ni makona nyamu yo kora watire nyembe thini wakora ringi hena kinyo rira mumwe waku turutite kiro no ufati kuhura dawa mbere turutite kiro dawa mulembo wa kigunyu coke yaruta kiro uthi na mbere ukona uracokera kuhura dawa. Asante sana. Thegi muno toke na muno mundu gwitwo Nicholas. No turi gwitara ngine gatho thina mbere gustomithia maundu macio megie uhoro wa tutambi tuu na uhoro wa mirimu yo iguhutagia mimera tondu ringine mararima no na andu mararima ndongira nginya na ciriri roka. Thegi muno ucio tuma nake muthenya wa muthi etagwo Nicholas Wanene ni wakuma gwa Tiga uthomerie uhoro wa mirimu na tutambi iriragia arimi tugoka no wathoma maundu maingi muno ano thathomera oho na ngura tukurehagira ataramu taya nigetha ona yo gagithoma no gakigwa wagitaukwo ni maundu macio njitagwo Njoroge wa Githiji ngakundigiria wirore mwega wa safari itigarite guku kwa inoro muthenya wa muthi. Thegi muno na ni gitagwo wa Kang'ethe ni aria maikangetie tomatuko na njamba nyinyi ndenyakagwo na ndishayaga mahuria-ini.